Ndauga ni hakwa ni kamweke kega ta mutongoria ga kunyita thirikari mbaru nigetha maendeleo maya matari ma tukinyira kaida gaka ka maundu maratukurire ma nahi tuhote guteithika nigetha andu aitu mahote kuona uthii wa na mbere. Na ngiuga ni ati kuma maundu ma moke na mutigeire kiara wa huru kiohoro ni tuonete maundu maingi muno mambiririe guthii na mbere o toria hakwa ria ndarugamaga giti ndireragira andu ati thikari ntwaririe nayo na tukiaria na tongoria ingi na tukiguithania ati guku gwitu Karau wi thutha muno ungirigithania Karau na Nyeri kana Murang'a na Kiambu thini wa andu 10 Kiambu kenda me thitima guku gwitu Karau thini wa andu 10 ni andu eri ona gwiku gutari thitima ona hanini. Wathi university ndagweta ni hindi turahirwo bilioni 1 na ni hindi next week gwiciria kanja kuharirio nigetha yo ajie gwakwo na igiakwo university yo ndina maciana nyingi citu guku anake youth ni makona mawira